Gĩko gĩa ica ikuhĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa makĩria ma andũ 15 maratharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie ritho rĩa thirikari kũrĩa rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr Fred Matiang'i nĩ atangathĩte birigiceni ya gwethana na andũ arĩa maratwarithia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Matiang'i ũrĩa uma hamwe na mũnene wa borithi Hillary Mutyambai nĩ augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa atĩ kũrĩ na atongoria anene kuma mwena ũcio arĩa makoretwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno, akiuga ikinya rĩrĩa thirikari ĩgũtacũkia rĩgũkorwo rĩrĩ na ũritũ kũrĩ arĩa maratwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere. It's a fact that there are some political leaders who are beginning to mobilize under the guise of political mobilization. If it will require additional deployment, we are prepared. Additional instruments, we are ready to proceed on this matter. It is going to be painful, but we are prepared for that painful journey. And these leaders have told me they will support us. Hakutakuwa na masimu. Matiang'i augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria na njĩra nene kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Whatever it is going to take, let's sort this problem out, because we can. It can be sorted out. We cannot surrender our country to thugs. We cannot surrender the lives of our young people to drug dealers who are making money at the expense of our children. What kind of society are we? Mwena-inĩ wao atongoria nĩ maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kuona biacara ĩno nĩ yahukio kaimana oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. Tumekubaliana pia kama viongozi, hakuna mtu ambaye atakwenda katika station yote ya polisi kuweza kuwatoa watu kama hawa. Ile kitu tunasema kama community policing, vile jamii pia wataweza kuunganishwa kuzungumzia hili swala la usalama. Matiang'i augĩte nĩ arĩthũrimaga makinya marĩa matacũkio harĩ kũhũrana na ndamathia ĩno o kiumia o kiumia. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.